Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe ayuthi kuma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa marokĩte kwamũkĩra mataro ma mũtũrĩre arĩ nĩ hamwe na itemi rĩa ũtongoria-inĩ na mwathanĩre-inĩ wa bũrũri. Ningewaomba viongozi wa kidini mbalimbali kwamba tuwe karibu na vijana, tuwape mwongozo mzuri, tuwape maono ili kama ni kujiunga ama kuendeleza nchi yetu, tutaendeleza nchi yetu kwa njia ya amani. Ayuthi aya magĩtarwo bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makĩrwo gũtwara mateta mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ti kũiganu kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. These are our children that are the blood that flows in their blood. It's they carry the DNA of our ancestors. So we need to listen to our children. We need to give them a safe and a brave space. Give them a space where they can express their opinion. Ayuthi aya makĩũrio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na kugĩrĩria ũkabira ona kana mĩthingi o yothe ya kũrehe ngayũkano mũingĩ-inĩ. Lengo letu ni kuwaelimisha jinsi ya kujua tatizo, jinsi ya kusuluhisha hili tatizo na jinsi ya kukuwa na amani wakati wa uchaguzi. Hilo ndo lengo letu. To create a safe and brave space where young people can speak, be heard and be understood. A space where silence is not survival, but where speech becomes strength. Rĩrĩ kĩmera gĩa kambĩni gĩũkĩte, ayuthi othe bũrũri-inĩ nĩ marorio matikae kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.